Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Morori TV tukunyite ugeni kuma guku studio cia Castro Media na ni ngohoyaga na giteo agikorwo urerora video citu na rurora subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wi wa mbere na kwirorera ni ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi twethete reverend wa OTC prophet maina wa OTC nigetha tukorwo tukiaraniria nake thutha wa maundu maria akoretwo akiaria kuona maingi ni marathi ugo mahingite de ariria akira mundu gwitwo second president vice president of Kenya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ati muturire wake ni gukorwo wi hatikaine na report ire erekereirio muthenya wa muthi rucine ni ati Rigathi wa Gachagua ni arekereirie marua maria andikithitie kuria kwa DCI akionania ngari iria cikoretwo cikimuma thutha na oho ni akoretwo akiaria horo wa mundu gwitwo governor wa Matangi governor wa Kiambu na muthenya wa muthi ni akorirwo akinyitwo na nikio twamwita haha nigetha tukorwo tukiaraniria atwerethere maundu uria makoretwo makihana karibu sana guko studio cito. Asante thank you muno itana ba kugeithia mwiroreri ngwenda umuthi twambe tuhoe ini hatiri undu ungi ngobia turute. Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ndaguthaitha kigongona kia matuini tugithi kwambiriria kwaria kiugo giaku ona ndumiriri iria ungienda njaria mwathani ndahoya ithe witu roho waku mutheru agi hamwe nani andongorie na ndare baba ona horore ingiaria mwathani uwikire mucamo nigetha ugikinyirira andu aku utuike uteithio. Jesu kogona kia matuini turona bururi uria urituhite mwathani twahoya tha ciaku mwathani igi hamwe na ithui mitino ya ngari mwathani ni ingihite irera nina andu o muthenya ndoya kanyaga kana ndarugama ithenya-ini mwathani ngiguthaitha tu witikire gutwehereria mitino ya barabara Ngai ona kigongona kiria gigikorwo kiambitwo mabarabara-ini mwathani Jehova Ngai ithe witu urogithahiriria Ngai na undu wa thakame iria itekire mutharabaini mwathani ona ikuo nyingi turona o muthenya Jehova twaguthaitha gikone gukuhia tukwihitie uroturekera mwathani agikono irite ngoro ni ithu mwathani twakaira ritwa riaku o tore wakairo ni ciana cia Isiraeli hindi ya marekereirie miaka 18 kwi muthamaki wa Ekironi mwathani Jehova ria magukaire ithe witu ukimaiguira tha no ukimahe mundu wa kumatongoragia ona riu mwathani ni twahoya tha ciaku ithe witu itukinyirire riu Jehova ni ngiguthaitha ni tondu wa moritu maria makoretwo bururi wa Kenya mwathani ni maingi maratuma andu macae o muthenya ni kuri na mbura ikoretwo ikiura mwathani no ugite ni akimera Ngai waria mari muoyo na ithe witu Jehova ni tondu wa marakara maku uraiga ithe witu ati ni kuri na icigo imwe gugukorwo na meiyuro ira ithe witu ikumakia andu Jehova twaguthaitha ihinda riu ritana kinya witikire kuigwa mahoya maitu mwathani no horerie mauru makumbe mothe mauru mwathani na tondu wi Ngai wi hinya na wi kihoti ni tuguthaitha ni tondu wa deputy president Rigathi wa Gachagua ithe witu ni tondu wa maundu maria mamukorete ithe witu ni ekirito guoya mwathani na gukorwo akiumo thutha Jehova Ngai o mwe wake ugietho Jehova Ngai ni ndaguthaitha we niwe mwene moyo wake we ithe witu Ngai niwe ungimuteithia no ungimuiguira tha mwathani mibango yothe iria bangeiro itagiriire Jesu kogona kia matuini ndakuhoya ithe witu uromithahia aria maikaraga thi mamubangire kumunina Jehova Ngai ithe witu ukanigetha utegure mota mao mibango yothe ithe witu iria mabangaga ithe witu uromitharuria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twaguthaitha baba we uturaga tene na tene mwathani we ni wamenyete ithe witu ni agakorwo deputy president ida ria miaka 2 na ni wamenyete ni akehera kwehera gwake mwathani ithe witu gukoretwo na thina niguo gukoretwo mite akorwo akiumo thutha niguo gukoretwo moyo wake ugietho twarugama ithenya-ini mwathani hamwe na family yake uromahe thayu no mahe hinya mwathani ona uguo turaigwa ciana ciake ni irabuatwo mwathani tha ciaku iromakinyirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai waria mari muoyo twaguthaitha ni tondu wa gavana Kimani wa Matangi ithe witu amuthinguro muririkana
ihinda riri ithe witu onake akoretwo agietherwo mahitia mwathani mano ta maundu maria ithe witu hindi ria Danieli ethago maundu maria egucuka na mukwe muthamaki thu ciake mwathani ni ciunganite mwathani ithe witu na igetherera maundu nigetha ikinyie baba Jehova twaguthaitha nyitirira ngoro yake nigetha hote kuruta wira Kiambu mwathani ari othe marahuthika ithe witu nigetha mamunyarire Ngai wakwa na mwathani wakwa ndaguthaitha nyitirira ngoro yake baba ni tondu ni raiga ni andu mena uru ni andu mena uthu ni andu maraitira giti kiu mata maroria uria angehera ithe witu twaguthaitha ona kugigakinya ni gukagia mubango wa kumweheria Jehova Ngai ndukanetikire ugathahiriria undu ucio no wage gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wako na mwathani wako yoturaga muoyo twaiga Moses kuria guoko-ini gwaku baba ihinda riri ukoretwo ukinjariria kwina moritu me mbere yake mwathani uromuteithia ni tondu ithe witu Ngai ndwa wa mumbire na niwe watwikire agatwika mutongoria mwathani Jehova Ngai twaguthaitha ni tondu twihitiirwo ni thu nigetha itigire ni cianina andu aria othe mari hinya gikuyu-ini mwathani Jehova ni twaguthaitha urogitira muoyo wake mwathani uromugitira kuria aya maramucirira utuku na muthenya mwathani uromugitira kuria ithe witu baba mehitite 2027 mwathani magatigirira ithe witu ndakona giti Jesu ni twaguthaitha muiguire tha no muhotanire o hamwe na family yake Ngai we no kanyumba karia ithe witu guciragirwo uru mwathani ithe witu maundu make haria mathiaga kwaririo Ngai ni uyu baba twatuma araika aku mwathani nigetha magieho baba Ngai haria maragiria mwathani reke hakagio mundu omwe ithe witu Ngai akaumbura ni undu uyu ithe witu baba weko taguo ngumo no gociro gucokerera riu bururi witu urathime mwathani no twike maundu mega thirikari itu baba miririkane Ngai uromiteithia no mihe ugi no menyo mwathani ona jesi itu ire bururi wa Haiti ithe witu urombaririkana Ngai wa aria mari muoyo na tondu raiga ihinda riao ni ikinyu ria gucoka baba ni tondu ni kuri na uru umangetheire thiini wa bururi ucio Jehova Ngai twaguthaitha mwathani ni tondu jesi ethiete Haiti ithe witu amwe ni aciari aitu angi ni atuciaranirwo nao na angi ni arata aitu mwathani twahoya mwathani uromagitira mwathani uroriria muthamaki Ngai nigetha andu acio macoke bururi wao Ngai tutikwenda kuigwa ni makuite kana makonja mwathani uria mathire mwathani reke magacoka no gima wa mwiri ni tondu we wi Ngai mwega twakihoya ithe witu hamwe na mabururi maria mangi ma diaspora mwathani aria mehatika-ini itiganite mwathani uromateithia uromaiguira tha Ngai wega waku uromakinyirira ni tui mathire guthukuma no ni kuri moritu matunganaga namo baba mwathani ririkana o mundu rita riake wega waku Ngai uromakinyirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya tugithi na mbere no gutotongoria na thiini wa ritwa ria ithe Ngai na ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen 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 thank you very much asante leo no joki gakofia mwiroreri ndaigua kwenda kuhoya noguo niguo ndiraiguithika andu acio no ndaigua ngienda kumahoera muno ni tondu wa maundu maria ndiraigua Ngai araire akinjariria na maundu mau no maritu no ringi twaragia uhoro andu makona ndo tari itheru na angi makaga kuoya uhoro wa Ngai no ritu no ni ati maundu mangi ni marathi makahinga riu hau niho andu metikagiria na korwo andu itu metikira tukwoyaga ikinya maundu mau matanahinga undu ucio noguo mwega ko nie njire andu a Ngai uhoro uria nie njaragia ti wa matuhuhu no uhoro uria nie njaragia ti wa gwetha mbia no uhoro uria njaragia ti wa gwetha ngumo koguo ni wega muthikiririe ndumiriri ona wa guthoma gwakwa thikiriria ndumiriri ya Ngai tondu Ngai ni witu ithuothe na Ngai aragiria mwana kariria muthuri kariria kanitha ciothe koguo hamwe na aria ngithe mararirio ni Ngai itikirai kumathikiriria mumenye uria Ngai arenda tondu ihinda riri Ngai niwe ukudrive bururi ti atongoria aria tucuthiriirie ona ti jensi igutongoria bururi ni Ngai we mwene ni tondu wa moritu maria makoretwo mekuo na korwo ni inyuiri ni mungeninite mathina maria mari kuo na Ngai arenda tumwihoke tutigane na maundu maria tureka tumukaire na akihonokie bururi witu koguo njuge mwe karibu muno Ngai amurathime na mwike wega amen niki wanjeta na ihenya uguo ndagwetha gucinire thimu
ndiakiona riu rucini ndokera rucini ndona marua magacagwa andikithitie report kuria DCI ati hena andu makoretwo makimuma thutha na number plate fake kana na started registered na andu aingi muno nginya family yake ciana ciake cikaumwo thutha ninge guikara ngani ntoigwa macegera mundu mwikire macegera riu ndakiuga atiri maundu maya tondu uturite waragia reke tuke ha nigetha twarie nigetha mwiroreri wi hau taringi he mundu wi hau hena aria nginya maingagira comment section makarie makuga sijui nini moke mone maundu maria waritie na makahinga na maingi muno ni mahingite tukorwo tukiariria uhoro wa Rigathi Gachagua na mundu gwitwo Kimani wa Matangi riu ri ni ndikwenda tumariririe muno tondu ucio ni undu njaritie na ni urathio rahinga na andu mangiaga kuigwa ri ngai uga ndeconoraga no kinya atigirire nieka undu uria augite koguo maundu maya makora Rigathi Gachagua juge ngai aromuririkana na mwe hinya na mutongorie maundu-ini mothe hamwe na family yake maundu maya mamukorete ri ndamwirire thirikari-ini ndahotire gukinya kuri we ona hindi yo ndakinyite kweherio giti-ini na ona maundu magu matianjitie no ngimwira thina ona ti kweherio giti-ini ngimwira kweherio no ukeherio no thina ti kweherio giti-ini andu aya ni maretha kinya muoyo waku riu niwe oi uhoro ucio awoire atia na no amwirire ringi kundu twari na guko Paris andu twekire interview ni augire to kweherio nginya muoyo wake ni urahitano naguo kwaje riu hakumwira uhoro wa muoyo wake ri riu na ti interview-ini niwe mwenyewe tuikarite thi nake turieri kimwira muoyo waku ni uretho na andu aria ni moyo atiriri wi hau nigetha umanyarire na we witico muno mauti Kenya na ngai ri araiga we ni gukuhe na mugambo no umenye muoyo waku ni ure ni uretho riu ni njugi atiriri andu aria maramwika maundu macio mothe mundu wina maitho ni arona iyo korwo nduraguuririo ni ngai mundu wina maitho ni arona maundu maria Rigathi akoretwo agiko ti maundu mega ni maundu ma giconoko na maguconorithia kinya ngai na ngoria atiriri andu aria mareka maundu maya ri na andu aria marahuthiro ri kana riria maratumana ri no merite Rigathi angikwa niguo bururi ungigethayo no merite Rigathi angikwa niguo Ruto gwathana miaka 10 no urera Ruto ati Rigathi angikwa eguikara giti-ini kinya miaka iri kwenda ndimwire atiriri ritho ria ngai ni rirona no maundu maria we areka okorwo uguo niguo areka amenye maundu maria ngai amuhaririirie makumuconorithia ni moru gukira maria areka Rigathi Gachagua na nie ndiratetera Rigathi no ni ndiriga maundu maria aramwika toru maundu maya ni ngoretwo ngimaria muno amenye ati giconoko kiria kimwetereire ni kinene na giconoko kiria kimwetereire ntondu wa kurwa kinya na kigongona ni kinene koguo ri njuge Rigathi Gachagua aromuhe thayu muririkane na ndimwire wa Kenya tumuhoere tondu taruri hindi ria twahuraga uhuru ri ona andu moragia ngikua atia no umuthi ri turaiga kaba uhuru korwo ni mwake muragire ri thaici mungirauga kaba thaici mungiuraga Rigathi ri mukaugaga atia kaba tutangiuragire Rigathi nona tondu ona andu aingi maretha muoyo wa Rigathi ni atongoria Gikuyu na roho wa ngai ndahenanagia akiaria ndukae gwiciria hena Jaruo ndukae gwiciria ati hena Githii ki hau hakorwo na kabira ingi ni gutwarirwo iratwarirwo horo ni atongoria a Gikuyu mundu uyu ndawa yake no kumunina na reke ngwire ngai amuteithie tondu mibango yao yothe roho wa ngai ni araguria tondu kubangitwo mweri wa kuma riu no guo tuthiete mwaka uyu wothe kuma rireherire kinya mweri-ini wa gatandatu wa mugwanja ni mabangite kumuconorithia na giconoko kinene muno na kumwagithia hinya na ndikioi kana mibango yo ya kumunina kana bangitwo ndagagikinye hau no roho wa ngai ri ni araiga kwina maundu maingi muno mauru maingi muno mamung'etheire maria arabangirwo utuku na muthenya koguo ngai amuteithie
na gwikinya mweri wa gatandatu wa mugwanja siasa ni gucenjia kinya cia kirima ni gucenjia na andu marigo kana andu kinya nduriri cingine kurigo aya no aria oria maraugaga ngemi tondu kinya kwina roho andu aitu kuguru na ndoya aitu ndioi gwiciria thina wa bururi wa Kenya ri gicunje kia 95 ri gitikorwo gikimenya uria kirauga na uria kireka githiaga no ndu uria woka ndagika iyo no njuge atiriri wa Kenya twaga kunyiha twaga kwendana ndimwire ni ndi maina tu ndi wika no urure ongetheire bururi ukurira uguturiria ithuothe atutikona mundu wa gututeithia tondu tariu haria Uhuru wa Muigai wa Kenyatta riri ni nderire andu atiriri mundu ni athire ni agathina uthamaki na igwo nderire kinya maitu ngina ni ndathiite gwake na ngimura Uhuru agathina uthamaki na tugatura turiraga kinya riria Uhuru agoka gucokia uthamaki na ngwire gutiri nona mundu uria Uhuru akauga niwe niyo gathuru nona andu aria Uhuru akaiga ni aya niyo magathuru na ti Uhuru agakorwo akiaria ni Ngai ugakorwo akihuthika thiini wake tondu ena hinya ucio thiini wake kwina uthamaki kwina kugaithaniria uria mwana agaithagiria mwana wake kirathimo koguo ri ni no nyende Ngai agiteithia Uhuru Muigai wa Kenyatta ri acokaniriria andu ao amaririe matige mbara matuike kindu kimwe matuika kindu kimwe ri 2027 ri Ngai ni akamahotanira no magakurekanira ri momanirie ngoro ri 2027 ri ruto agacoka rucini na uguo former president Uhuru Kenyatta atendaga uhoro wa siasa ni wonaga andu makigeria kumwariria ni ahepaga muno maundu macio akohota atia gucokereria nigetha akorwo agituoneriria njira tugeria kiroho ri tuthike mundu ri ona ningi amba gukira na tondu ni no njuge ni Ngai uramukiria tondu riria arumago ri Ngai augaga atiriri niguo nderaga andu ati Ngai ni akamurihiria kiriro kiu enakio na maundu maria ekitwo Ngai ni akamurihiria kuri andu mauti Kenya na ni makarira na macae riu no kone Ngai umukiritie Ngai amberihirie nigetha ruo ruria aiguire ri ithu tuigue nigetha angigoka ri ni tukagia na mutwe ti hamwe koguo ni no njuge ni Ngai umukiritie tondu nake ndangenda kwirorera andu magithira no ndi ihinda ria Ngai na bado hari na kuhinyiririo kungi kunene muno kuroka thaici mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hau maundu makinyite nginya akona riu ni maundu kana ni ara trace uria andu marafuata footprints ciake ri abatie gwika atia nigetha taringi undu ucio wike ati kana no ihinda ria kuhituka riu haha ri no Ngai amuteithirie hatire mundu na ndimwire atiriri hindi ya rai muthutha ni thuri na ara marenda kumunina ri andu ara mamumagagira ngemi ri matikorago ho andu acio na tongoria ya ngiri matikorago ho aigua undu uria agirwo gwika ni kurira kuri Ngai athaithe Ngai tondu na thiini wa group yake andu aria aceraga nao kuri ona thu na kuri uthu ikinyagia uhoro wake uria wothe maria undu ucio uthiaga direct kuri munene nona koguo ri haha no Ngai amuiguirire tha tondu nake kwi maundu maria eritwo eke ni Ngai thirikari-ini na onokorwo ni anjiriirie ri ndahotire kumeka na njira iyo niyo yari ya kumuhonokia na ya kunyitithania mauti Kenya na tondu ni akiremirwo ri na niwe wari mutongoria wa mauti Kenya ri riu no ndikiuge Uhuru ri kana owe ri eke kana Uhuru agike undu ucio kana Githure Kindiki ri tondu no mutongoria wa mauti Kenya eke undu uriku tondu haria tukaririra no Githure Kindiki akaririra onake ndena bahati na konete te akuhi na muthamaki oneta gwikwega ni akumenya mwaka uyu kiuga ni guthira ri onake ni ekwenja kuona sign matiri hamwe na ni ekwenja gwiko maundu tutari twega no horo wake ri ukoro uciragwo akuyo muthenya na aria maracira mamwitaga kirimu
Ni wauga aria makoragwo me hakuhi na amwe aria makoragwo me hakuhi na Gachagua nio makinyagia ndeto njokie thutha hanini ria deputy president ria Gachagua ari deputy president hihi andu acio no mathondekire njira ya kumweheria nigetha maingire giti-ini kiu kana gwathire ate asa ara mabangire kumweheria ri mundu wa mbere ni muthamaki na ndamwendaga koguo nowe wahuthirire andu akumweheria na wando itu magikena muno atongoria itu tondu mundu areciria atiriri ucio ehera giti kiu niwe kuheo nona na mundu ageciria atiriri tweherio uyu uri uguka ri egutuma tuikarage uria tukwenda na tukaiyo uria tukwenda no maundu macio mothe ri Ngai witu ni amaguritie koguo nie njuge muthamaki ni ahitirie ni uguo ekire na njuge mwena ungi wa kiungai kiroho-ini ni ekire wega tondu Rigathi angirarumanirio nake magireto Kasongweri Ngai ndeconoraga uria ugite ni akamuhe mugambo ri riu kira gwikite ri na thina uria wikuo ri ni kuririkana video twekite tene ndigiririkana mwaka uriku na ngiuga nona atongoria aitu kuri mataga nginya 2027 matigakorwo tondu bururi uranunga thakame na riu angimera mundu ni emenyerere haria arathi ona ukiingira ndege wimenyerere muno no guoreka menyaga no cio murarianira nake na no cio muranyuanira nake ni tondu kwe andu mukurianira nao na megukorwo matumitwo koguo bururi uranunga thakame toya wa Kenya kinya ya tongoria naya kwina roho wa kumahurithania ni maruite muno makarumana muno kiria matigetie ni kuragana matigetie kunina natu koguo ti kaundu gagatuonaga oka kugiririo haria muikia ri wandu aya no kuri mate gukinya 2027 ri riu mararia niki makaiga miturire yao hatikaini tondu mugambo wa Ngai waria ne waria mahe ndumiriri ri omoyaga ikinya ria gwikate maenda kuria marathi kugiririo kuria meguthii maingire online bero ni murega uyu niwe twendete no mugambo wa Ngai ni marangiriirie thi na giki nikio kiranina mauti Kenya tona andu aya no ndakanagia ngimena tiga ikuruma Uhuru ni tugathi kumwetha nona na ni ri riu ndakirumaneirio na Uhuru ni ndarumianirio na Uhuru ona korwo Uhuru ni agicokire gwiciria kanitha wakwa ngiri muthiru tondu menye irumire Uhuru arumago nirio ndarumago na ni ndiatigithagiria tondu ni yari ndumiriri na Ngai akiuga atiri ni makerira uhoro ucio uraria megukuruma riu no ni magoka kugaga ni twerito ni munabii ko ni ndie maundu makwa njaragia ni ndi ma Ngai ni ndimere manyitane magetheiro ni uru munene muno thakame kuranunga ikuo haya tucoke haha Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu wanamwira tiria mbere tukite co nawe tiria keri wanamwira onawe hena uria ubangiirwo na hena uria maundu marathagathagwo hihi anageria gugwetha akurie riu mutungatirire tugugika atia riu ri no ni mukwaria muno horo wa Kimani wa Matangi toni tutire twaria na gwiciria Kimani wa Matangi onoko ni ndimuonete rita rimwe ndi ngari ni ngahituka ngona niwe uraria hare mucemani-ini hare kawa sukari ndamwona na ndiri njira iria tingimukinyira nayo nie ri no yukwaria ndumiriri na ni social media tikuga ati matikinyagiriro ni mamenyaga uhoro ucio ni nyendaga mundu oko wina bata na ndumiriri na kuigwa uria Ngai arauga ri witikire gwika atia gwita mundu ucio uthikiririe nona koguo ndingimutwira no ni ngoretwo ngiaria uria Ngai akoretwo akinjariria kwina uru kumukora ni aretho kwi maundu aretherwo ma kuigiriro kwi maundu ekunyitithanio namo matari mega ne gukorwo injira ya kwenda kweherio giti-ini koguo ri onokora thi ucio ni uhingire ri andu mamenye atiriri hau tiho muico kwina thugundo uria ngeherio giti-ini
na riu ino ni njira imwe tondu Ngai ni aguuriria riu turaria haha Ngai aranjira atiriri uguo gweko ri tiguo kurabangitwo gwiko marendaga mambiririe kubanga uria mekumweheria koguo undu uyu ri ni wa kwamba guthima temperature ya andu a Kiambu mekuga atia nona nigetha ona gwathuka muno ri mambe matige kumweheria nona oko gutiguthuka ri mamweherie riu ucio ndaririo riu haha na ngwiciria haha ni haugi koguo ni andu a Kiambu meguthimagwo makinyite ha temperature yao ri ingiambata kinya ha no mathukagie indo no magere ngero no meke maandamano koguo nye njugi atiriri Kimani wa Matangi agikorwo ni akihuthirite office yoru kana agakiya ri ndigwiciria ni akiyite gukira mugunda uria uratangathirwo ngathiti-ini Ruto aiyete wa bilioni 50 agakindu rwai ugikiringithania hau na uringithanie bilioni 50 kindu koguo akiegwa ni kweheria andu aria angiri agirwo ambe arisaini agirwo wehere atige kuhura andu aria angi na ndimwire atiriri ahure andu eherie andu atumire andu Subaru ni ati Ngai ni areganite na uthamaki wake no Ngai areganite na uthamaki wake andu memenyerere muno tondu twa gukaira Ngai Ngai agatucokeria uthamaki uyu no uthamaki uyu wacoka andu ni makarira muno andu ni magacaya muno na njuge 2027 na ni gucokera ringi na ringi 2027 Ngai atuteithie muno tondu na Ruto agikahoto ndagetikira ni akarega na maandamano maria magekuri matire monekana na kamwiria indo 2027 yekinye kwina maandamano manene muno megukorwo magiko bururi uyu na kuri mamwe mekugegia bururi na magegia thi yothe maandamano mekumiro ni andu othe na andu maige mathi State House kumweheria koguo ri ni no njugire tuhoe Ngai ni undu kinya wa itikio wa thakame uronekana 2027 na we ndirariria haha we urathikiriria oya ikinya ria kuhoya tondu no uge ni ri kuria ndingikinyirika ndikaimira maandamano-ini ndigathie guthurana no ndui kana thakame yaku niwe kahingia urathi tondu undu uria Ngai auga Biblia ino thiini wa Jeremia ni yugaga ni kuri andu mathiriirio kunino na ruhiu rwa njora kunino ni njohi kunino ni ng'aragu maundu macio mothe ni tariirie koguo riria kuragia no thamaki mweru ri wimenyerere aria mathiriirio kunino na ruhiu rwa njora ri ndukanathirire hau utuika wa kuhingia urathi tondu kuri andu kinyo umuthi uyu mombiro ni Ngai nigetha mahingie urathi wi hamwe na we no ungihota gwitigithukania no undu ucio koguo njuge atiriri Ngai witu arotuiguira tha gutikae mundu uthikiriirie akaga kuona 2027 gutigakorwo mundu uthikiriirie kana mundu wa family yanyu kana murata witu kana ndurire ciothe igaito thakame 2027 ni undu mundu nigetha mundu one giti Ngai witu arotute nie nguga tuhoe muno tuhoe biu nie ndiga tuhoe na mundu ni ahoe haria ri kana ni mucii kana ni wira hoyaga tondu uru no ukienda giko yothe ni kihuhukanio no kihuhukanio kiria giukaga kia ngoma ciaka no gigukore okuria guothe uri koguo Ngai witu atuiguire tha na atuhotanire we tugatiria ona ni wa makia tukireflect uhoro wa maundu maya muno impeachment twari na mundu ugwitwo Kawira Mwangaza no mwena uyu wa Central reke tuge uguo tho ku mataragatari Eastern no ni andu wa Kirima bado kwena mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua kwe riu turorete kwa wa Matangi hana koro na leaders aingi muno agikuyu makeherio why Kikuyu riu ri leke mone uguo tondu uguo niguo Ngai aritie 2021 na ngigeria kumakinyira muno na matiakinyirikire na ngimera uthamaki uria uroka ri mwa kwimenyerera amwe ni magakua akimabuta wira angimekiro guoya mara mokinya ni kwaria kwao
na angĩ mahurithanio na andũ ao noguo nĩguo kũrĩ koguo rĩ maũndũ maya marario rĩ andũ me hatĩka-inĩ mĩoyo yao ĩ hatĩka-inĩ rĩ niĩ ngiuga nĩ ũrathi ũrahinga na tondũ andũ kũrega kũigua mũgambo wa Ngai Ngai agarũranagia ũndũ andũ metĩkĩra kũigua mũgambo na magathĩka rĩu no kũritũ nĩ kũritũ mũno nĩ kũritũ biũ reke ndikwĩra andũ kwĩna thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ ũguo nĩ kũritũ na andũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa tondũ menye kwanja rĩu nona hau tũrĩ 2025 nona mwaka wa 2026 ngĩ mũno mauti Kenya nona kinya biacara nyingĩ mũno igũkorwo ithirĩte na yani nĩ gũgũkorwo na mũkayo itaramenya nĩ waki no 2026 kuma mwaka ũyũ kuma mweri wa kanana gũthiĩ ũguo kinya 2026 kwĩna mũkayo mũnene mũno wa thĩna andũ gũkinya mũico andũ kwĩũraga yani mũndũ ona ndaretigĩra kwĩũraga na ciana tondũ nĩ akinyĩte mũico akaga njĩra na wathi gũkaĩra mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩria thĩna waku na athikĩrĩria gũteithia ũkona kaba gũthi kwĩũraga ũkũmenya kũrĩ mũndũ gathi kwĩ mũtungatĩri amwĩre mathĩna make na mũtungatĩri agĩkuoya ũndũ ũcio no ritũ tondũ rĩrĩa ũrathi kũhinga Ngai nĩ ahingaga andũ matũ na nĩo magia ngoro koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai witũ ũrĩa ũkoretwo akĩheana ndũmĩrĩri arotũiguĩra tha tũhonerie bũrũri tondũ tũngĩenda na mũthamaki onake rĩ ngoro yake hone onake to gũkena arakena akĩona o mũthenya maandamano o mũthenya kũrĩ andũ makuire o mũthenya wĩkire rĩu rĩ onake nĩ ageria gwetha kĩhonia kĩa bũrũri na atige gũthikĩrĩria andũ acio enao hau tondũ andũ acio mamũthiũrũrũkĩirie andũ acio no mathiũrũrũkĩirie Uhuru aigua andũ acio no tarĩa mathiũrũrũkĩirie Uhuru na megũtiga manyararithia ũthamaki wake o torĩa manyarithirie ũthamaki wa Uhuru mwena ũngĩ macoke moke mauge tũrendangania nĩwe tũgathura o acio no makanyararithia ũthamaki ũcio koguo mauti Kenya rĩ twĩna thĩna tũtakanyitana na twarie na mwario ũmwe twĩna thĩna mũnene mũno na ndiũgathira rĩ otho no Ngai nĩ agĩkoretwo akĩndeithia mũno na ngari ũhoro ũcio mũno ithuĩ nĩ tũkahona nĩ tũkahona mũthamaki-inĩ wa mũgwanja ona twahinyĩrĩrio mũno ndiĩga tũgakorwo na mbui ka tũgakorwo no wakorwo wĩ kwega wakorwo wĩ bũrũri wa iria na ũngĩ rĩu natara mũthamaki wa mũgwanja we thaa ici twĩ wa kaigana nĩ wa gatano hoke wa gatandatũ na wa mũgwanja Omo na andũ matigeciria atĩ Matiang'i aroka atĩ kwagĩre atĩ mbia iria mwereirwo ikĩaga kũingĩra mũhuko nĩ cikũingĩra hatirĩ koguo ona ũrĩa ũkũingĩra bado gũtigakorwo gwĩ kwega no korwo ndĩrutwo agacoka gũgathũka gũthũke na mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũgoka gũthũke rĩu makĩria kinya wa mũgwanja haya mũndũ gwĩtwo nĩ twacoka rĩ nĩguo andũ makamenya mainaugaga atĩa mũtinyitane Uhuru Rigathi na atongoria arĩa angĩ mauti Kenya mũtinyitane mũgetha gwa kwarĩria mũkaga ũgacoka nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mbia kanitha-inĩ nĩ kũrathi mbia nyingĩ cigatangathwo ũkona nĩ kũraumĩra icanjama kanitha-inĩ hihi no gũkorwo ta rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri arageria kwĩhakanĩrĩra kwĩ Ngai nĩgetha ta rĩngĩ contribution yake ta ya gwaka kanitha ta rĩngĩ Ngai nĩguo Ngai aigue tha ahonie bũrũri witũ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ kana nĩ kwĩhakanĩra kana nĩ kĩrĩ mbia ciatwarwo andũ nĩ moe tondũ ciandĩkĩtwo Kenyatta nĩ mathi meteithie na mateithia matena hinya na mabatie gwaka make no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ mbia ici titwaragwo gũteithia thĩni itwaragwo kanitha-inĩ nona rĩu Sunday no gũtwarwo mirioni 3 ĩrĩa ĩngĩ gũtwarwo mirioni 2 mirioni 10 mirioni 20 ona kũndũ kũngĩ ona andũ makoragwo ndiũĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ thĩna nao ona ũngĩtara mbia iria itwaragwo gũndũ kũu rĩ magĩtwaraga kanitha iria irĩkĩtie gwakwo atakĩrĩ Ngai matungatagĩra makanitha manene ũrathi gwaka kanitha ĩrĩkĩtie gwakwo kanitha yakirwo nĩ Kĩbakĩ ĩgĩakwo nĩ Uhuru noyo rĩu mũraka na mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũgũka noyo agakaga kaici ingĩ ti kanitha
andũ aya ti Ngai mendete nĩ kwĩonania mendete na kĩrĩa mũndũ endete nĩkĩo kĩmũninaga kĩu endete nĩkĩo gĩkũninaga kwĩna kanitha nyingĩ mũno cia mabati ona ithuĩ nĩ tũraka kanitha haha twagĩte itĩ mararega kũrehe nĩkĩ maramenya nĩ gwakwa ĩrakwo ndĩrĩ na andũ no rĩrĩa makaigua nĩ yagĩa andũ rĩ nĩo makoragia nĩ ũkwenda njere rĩ ta tũgĩthiaga na mbere ta mahe namba ya thimũ no nĩ ngũmĩkĩra haha ndonire nĩ haha ti haha ĩno ĩna ĩro haha nĩyo ya Prophet Maina wa OTC koguo ũngĩenda kwaranĩria nake hũra namba ĩno ĩ haha video-inĩ na ndĩmwĩre nĩ mona ithuĩ gwitũ atongoria matiũkaga inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai mũnjakithie kĩgongona mwĩtĩkĩre kũngũrithia itĩ cia kanitha ngũrĩra gĩtĩ kĩmwe tu tũrenda itĩ 1,500 na gĩmwe nĩ 3,000 kĩmwe nĩ 3,500 na tũrenda 1,500 koguo itĩ icio iroka milioni 5 na 250 koguo kũmenya ũkĩgweta kaũndũ kau no wone harĩ kaũndũ kanini na niĩ rĩrĩa ndĩrendaga gwĩka harambĩ ya itĩ rĩ Ngai aranjĩrire ndige Ngai aranjĩrire ndige Ngai nĩ ekwarĩria andũ ake arĩa athurĩte na kanitha Ngai aranjĩrire mweri wa gatano kiuga nĩ gũkinya tũgũkorwo na itĩ wow ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩgũkinyĩra kana message ĩyo nĩ ĩrakinyĩra mũndũ koguo namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Muthondu Irungu we ũngĩigua wĩmũhutie gwaka kĩgongona kĩa Ngai rĩ na ndũrĩ mbara rĩ na ndũrĩ ũru rĩ na ndũrĩ ũiru na andũ a Ngai rĩ tũgũrithie no okorwo wĩ mũkarĩ we ndũkae kũruta ndũkeringĩrĩrie we ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri wĩtuire matua ũguo noguo ingiuga na hena arĩa makoragwo makimenya maũndũ maingĩ mũno nĩ ndĩrekerire ga story ka Mugumo tree ndĩrona mũndũ aranjĩra nothing special about Mugumo ngamenya ũcio ti Mũgĩkũyũ tondũ na nĩkĩo itendire tũtarĩrie mũno tondũ wa mbere andũ a kĩama mangĩũka na gũtarĩria na njĩra yao kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo Ngakĩandũ Ngahero Ndangandũ gĩgũtarĩria tofauti mũkũri no atarĩrie tofauti gathore gĩtarĩrie tofauti andũ nĩ matukanĩrwo nĩgetha kwĩrire ũhoro wa Mugumo nĩ ũrĩ mĩmĩ nyingĩ na andũ kũrĩ ũrĩa mataragĩria nĩ toguo twĩna kanitha na tũhoyaga Ngai ũmwe no gwitũ kũrĩ ũrĩa tũtaragĩria nĩgetha kinya ũkoha kĩremba na warĩa angĩ kũrĩ ũrĩa mataragĩria ndũgathake we ũikarĩte na mũndũ ũkamũhunjĩria ũkamũiguithia agetĩkĩra gũikara na kĩremba mũtwe agĩkua kinya rĩrĩa agakua ũcio ti ũndũ mũhũthũ ti ũndũ mũhũthũ yes na tũgĩcokere o rĩngĩ kamwana karĩa twarĩ kuona Naikuru nĩ karirie ũhoro wa Gachagua o rĩngĩ na ona wiki ti thiru na ũgĩũka haha ũgĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde na ũkiuga kau nĩ kamũnabii ka Ngai na nĩkĩo twabangire by the way tũgũgacerera wiki ĩno twĩna kĩrĩko na andũ aya ũririkane Prophet andũ aya nĩtwamerĩire tũgũcerera kamwana kau wiki ĩno ũguo tũbange mũthenya tũthiĩ tũgacerere nĩgetha mwaranirie nako ta nabii amenya ithuĩ nĩ ũhoro tũrehagĩrwo Ngai tondũ Ngai ithuĩ ndangĩtwĩra Ngai ndangĩarĩria kila mũndũ na nĩkĩo ũrona Musa andũ magwĩtwo wa Miriam moririe atĩ ũcio nowe waragĩrio na ithuĩ tũrenda gũthiĩ kũu na ithuĩ tũigue Ngai ũcio ũrĩa arauga koguo andũ aingĩ mũno marũaga na ũhoro ũcio na tũtingĩmatwĩra by the way rĩu rĩ tũgũtiga andũ ana kiugo kĩnini thoma hau thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Athamaki wa mbere 11 thoma hau raini ya mbere Athamaki 1:11 Athamaki wa mbere 11 nyambĩrĩrie na hau 1 wone kĩrĩa andũ mendete no kĩo kĩmaninaga na nginya subtopic nĩ rauga Solomon gũtiganĩria Ngai na rĩrĩ Solomon nĩendete atumia aingĩ a kũndũ kũingĩ ona gũtuĩka no ahikĩtie mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri nĩahikirie atumia a Ahiti a Moabi a Amoni a Edomu na a Sidoni
ndũrĩrĩ icio nĩcio mwathani erĩte Aisiraeli matikanahikanagie nacio nĩ ũndũ ciahota kũmagucĩrĩria harĩ ngai ciacio. Nake Solomoni ona oĩ ũguo agĩkirĩrĩria kũmenda. Solomoni agĩkĩhikia airĩtu a thamaki 700 na atumia angĩ 300 a kũigwo. Atumia acio magĩgĩtũma atiganĩrie ngai wake. Okay. Solomoni ri endete atumia. Na kĩrĩa mũndũ endete ri nĩkĩo kĩmũninaga. No igua kinya nĩ akanĩtio matikanahikanie na andũ arĩa a ndũrĩrĩ. Koguo nĩoĩ nĩ arĩirio o toguo tũrarĩria andũ ũrĩa Ngai arauga. No andũ nao matiendete ndũmĩrĩri, mendete irumi. Na nĩkĩo ũrona kinya bũrũri witũ ndũngĩhona tondũ ona kwĩna thĩna. Ona andũ ta rĩu kũratuĩka andũ kwĩna andũ maraiga mĩoyo ĩhatĩka-inĩ no kuga marauga no matirĩ mendete maũndũ mau kuga ũguo na mendete gũkorwo magĩticwo ũguo nĩgetha angĩ magĩe na mileage. Sawa? No ũndũ-inĩ ũcio wendete mũno rĩ nĩguo ũkũninaga. Solomoni rĩ akĩhikia ahiki aingĩ mũno kinya ndũrĩrĩ kwanja hatirero kinya wa mũthamaki a thamaki no nĩ akanĩtio nĩ Ngai. No maũndũ macio rĩ nĩmo macokire gũtũma Solomon akahĩtania na Ngai. Koguo Ngai gatirĩrĩ bũrũri witũ naguo rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũhĩtanie na Ngai rĩ tondũ nĩ tũhikĩtie maũndũ marĩa Ngai atendete. Tũhikĩtie irumi, tũkahikia rũmena, tũkahikia yani maũndũ marĩa mothe moru nĩmo tũhikĩtie. Ona twatua gũciara rĩ tũraciara ciana o njaganu tondũ tũhikĩtie waganu. Tũraciara kana karoka kaimĩire waganu-inĩ. Mwana ũcio ndĩ ũndũ atangĩka. Mwana ũcio akaingĩra lesbian, mwana ũcio akaingĩra maũndũ ma gays, mwana ũcio ndangĩigua mũciari, mwana ũcio akaingĩra kũnyua bangi. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩatungatĩire Ngai rĩ wahikirie ikeno. Rĩrĩa ũngĩatungatĩire Ngai rĩ nĩ Ngai gũkũnengere gĩtĩ kĩu rĩ waikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ wambĩrĩirie gũthugundĩra rĩgathũa gacagua maũndũ moru. Koguo rĩ tondũ wĩ mũtongoria rĩ ũhikĩtie maũndũ ma kũmena atongoria arĩa angĩ. Ũhikĩtie maũndũ ma kweheria andũ arĩa angĩ itĩ-inĩ. Hamwe angĩkorwo mũndũ ũhikĩtie maũndũ ma mũcene tu peke yake kaũndũ gagĩkĩka ihenya kwĩ mũthamaki. Kaũndũ gagĩkĩka tondũ kĩu nĩkĩo ahikirie. Aigua kaũndũ aha mũkĩaria oragia ariuma mũrango-inĩ ũcio rĩ ahũre thimũ. Ona nĩ kũrĩ maumaga makaingĩra kĩoro mahũre thimũ. Mahũre thimũ nĩ tondũ araigua kĩhĩkahĩko. Nĩ tondũ ũngĩkorwo na mũirĩtu na nĩ ũmwendete ndũkona ta ngĩrega ũragia na ngoro mũrĩkinya mũciĩ rĩ tondũ nĩ ũramenya kinya nyũmba wahinga ndarĩka atĩa ndariuma ndangiuma no mwĩ barabara-inĩ no agarũrũke ndagĩka yothe barabara-inĩ no ahũrĩrwo kinya gathimũ nĩ nyina kana ithe orio wĩkũ ta teng'era nduka-inĩ gwa iria hatanahingo. No mwĩ nyũmba ona ngĩrwagĩre iria nĩ rũhingĩte mũrango mandĩna mandũngĩtĩkĩra nĩ ũkwamba kũng'ang'ana. Ũtũgwendete mũhiki ũcio rĩ noguo andũ aingĩ na bũrũri witũ ũritũhĩte nĩ tondũ wa kũhikia maũndũ marĩa matangĩteithia bũrũri. Atongoria aitũ mahikĩtie irumi, mendire irumi na nĩkĩo nao maciarĩte ciana irenda irumi. Nĩkĩo kũraimĩra Gen Z ĩkamaruma. Nona tondũ nĩo matongoririe maũndũ marĩkũ atĩ ona akĩmenyaga nĩ ũru nĩ ekire maũndũ macio. Ona mũkĩmenyaga nĩ ũru nĩ mwarumire Uhuru. Ona mũkĩmenyaga nĩ ũru no mũraruma atungatĩri. Ona mũkĩmenyaga nĩ ũru mũreka ũrĩa wothe mũkwenda. Gũtarĩ mũndũ ũretigĩra. Tathoma hau angĩ ũigue. Ũigue atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũhikagia rĩ hatirĩ tofauti na maũndũ maya Solomoni ekire. Atongoria kwĩ maũndũ marĩa mahikĩtie mawaganu.
andore maranyua njohi mundu aninago ni njohi tondu ni wahikirie njohi ukirikia wira handu wambe inukirie mutumia gya kuria kana umutumire kindu wambaga guthie kambe ya kwanyu kiu wendete muno ri nikio gigakunina ukaigwa mundu higo niragire thina ukaigwa ini nirajirie kuimba ukaigwa mundu ucio nirambia kuimba mwiri erwa atige njohi ndarenda agakwa ni njohi ona akimenyaga niwe ratuma arware tondu kiundu kiu githiini wake na ni akihikirie na agikiamukira kwina angi mahikitie mpango wa kando mutumia murite thina nake no ni tondu ni wagia bia cia gwikira kiundu gya kwenda kuiga mpango wa kando mpango wa kando ucio ri agakurehere giconoko mpango wa kando ucio ri tigo kwenda kwendete etikiraga wina mutumia ungi tondu hekiri arona nona hekiri arona na nä ramenya harä a gakuguthira na andå aingä makona mpango wa kando aingä nä meraga må ndå tå gä e kana na må ndå cio na ciana akuhä inya tondå rä rä o haha maå ndå-inä maya rä nä ho gä conoko gä aku kä rä twä hamwe Suleimani agä ka maå ndå macio ona akä menyaga ti mega onawe kwä maå ndå marä a wendete ndä wä gå kä å ragia maå ndå marä a nyendete rä ndä thä inä wa å horo-inä wa Ngai tondå Suleimani korwo nä atigire maå ndå kwanja Suleimani nä gå kanio wega na akamenya å yå nä Ngai å rangania no akä aga gwathä ra å ndå å cio nona koguo rä å ndå å rä a wothe å reka rä mä ario waragia rä ona å tungata å rä a å tungataga kanitha-inä rä ta wä yå ragia atä rä rä Ngai nä anjä tä kä rä tie tondå nä kå rä andå kinya matungataga na nä akanie nä akanie tondå nä kå rä andå marä itherå må no na å horo wa Ngai no twetä kä ra rä kå rekia maå ndå maya rä na tute airetu a ndũrĩrĩ rĩ tute rũmena tute njuku tute roho ũcio wa kwenda kũraga andũ arĩa angĩ tondũ andũ angĩ maranunga thakame magĩcia tũngĩnina ng'ani atĩa ona tũngĩmũnina tiguo gũthamaka aya kamũhari kainya matukũ-inĩ ma ũkũrũ wake atumia acio othe makĩmũgucĩrĩria gũthathaiya ngai ingĩ tondu ucio ndari mwihokeku kuri mwathani ngai wake ta uria ithe Daudi ari mwihokeku aya nona Suleimani uri endete ni ngai endetwo ni ngai na kinya ngai ni aragia nake andu acio ahikirie a nduriri makimuguciriria magithathaiya ngai ingi nyeni koguo ni kuri na andu aitu maguciriirio maundu-ini mundu ucio aguciriirio akugucagiriria kiundu-ini kinyo gathathaiya maundu maria we mwene endete ukuru kwi mundu ukuru kwina kiundu mundu arenda wike ugakora ni akuingiria kiundu-ini kiu ugagithathaiya tari ngai koguo Suleimani ri onire kaba ende ahiki atigane na ngai koguo endire ahiki ngai iria mahoyaga ri onake akingira thiini wacio nona riu nikio rona bururi witu wina thina ndi tondu tutigite guthathaiya ngai uria wama tugathathaiya ngai ingi tugathathaiya mathina tugathathaiya kuruma muthamaki twiciritie ati twaruma muthamaki ri niguo gukuhono niguo bururi ukuhona twaruma uhuru ri niguo bururi ukuhona no handu ha kuhona ri ngai arona andu marathathaiya ngai ingi nona na ndie ndamuhaire angikorwo ni athoka mutiagirwo gucoka hari ni nigetha menye muhoe nigetha ndimugarure no riu ithuĩ ri tuthathaiyagia ngai ingi ngai witu arotuiguira tha amen tathoma ugangi turikie haya kira kirore twi kamuhari ka gatano haya kamuhari ga gatano ni undu ni athathairie ngai yetagwo Ashera ya Asidoni na Moleku ngai iria iri magigi ya Amoni icio nicio turongoretie ruga kinya raini ya 11 akimwira atiri kuona ati ni uthukitie kirikaniro giakwa nawe na ukagarara mawatho makwa nderanira oma ati ni gugutunya uthamaki ndiohe umwe wa njama ciaku okay riu no igwa uria ngai acoka kumwira kuona ni wikite maundu macio ri no kandiganiria ri no gathathaiya ngai ngeng'eni ri ni ngugutunya uthamaki na ndikutwara kunene nguhe o mundu wi hakuhi nawe
niki giatuma tunyo ni ahiki muhiki umuthi uyu ri ni andu aigana matete irathimo ni tondu wa kiugo muhiki ni andu aigana maundu mao mahingicanite ni tondu wa kiugo muhiki ni andu aigana mari na nyumba teno igithie ni tondu wa muhiki nui ku mundu wari na ngari ciake cia kuaga bara nui ku mundu wari na rori cia rutaga wira no ngari icio mundu uria kera kuiganira na mutumia agikenio ni ahiki ananja ahiki acio mari a ngari iyo ahiki acio mari matatu icio riu ni kuhoya uhoyaga na hindi urahoya kinya muhiki ucio angikoo ni murathime ndakuririkanaga koguo ri ngauga atiriri uko ni tukwenda Ngai aturathime ri ni kuri maundu turabatara tuteanirie uko ni tukwenda Ngai ahonie bururi ri kiundu kirio hikitie weri gitari kiega ri gitakenagia Ngai ri giteanirie wi urenda kuragana ri teaniria kiundu kiu wi urenda gubutithia mundu wira ri teaniria kiundu kiu wi uroya mutumia wene ri teaniria kiundu kiu nigetha Ngai etikire guka nigetha Ngai etikire gucera muturire-ine waku tondu ni kuri andu Ngai amarekereirie tondu wa kiu wendete kiagirio tungatire Ngai riria wi no tonga riria wi muthaka nduratungatira Ngai no riria wa thina kana riria wi na murimu ona niguo koraga mundu agithie kanitha kuruta igongona koguo ndanaruta ni tondu wa kwenda aruta ni tondu ni murwaru koguo Ngai agatuhura na mahura mangi nigetha tuhote gucoka gwake koguo gucoka kwa Ngai thwiri turacoka through kuherithio ni Ngai we mwene twi hamwe tugwika atia nigetha Ngai atucokerere ona muini wale mbona raiga njokerera inyuĩ andu akwa inyuĩ ni inyuĩ mundirikite koguo ri tungitikira gucokerera Ngai ri kiria kiorire ri kiria kiaheanirwo ri kiria kioiro ni thu ri Ngai no ahote gugicokia amen nona toraiga ne nguheana uthamaki waku koguo kwi mundu kinya warire gicunje kia Ngai kwi mundu uriaga muhothi no Ngai ni amuheanire akiuga no agire kundambura ona mandiko makwa matheru kia kumatambura na ni utonga-ini ucio waku ri ona wi mutongu uguo ri gukuhe murimu na Ngai aka make sure nyumba wonaga mbeca cigana ngari icio cingiragia mbeca cigana agekira murimu o mweri wakora ni uragura ndawa cia 100 cia 30 cia 20 kana ukona kamusara karia urona gothe gathiaga ndawa-ini no wagire kuyuria atiriri ndigetha kinye hau ri niki wekite Ngai agikuheana tondu Ngai niwe mwene mirimu Ngai niwe mwene uthamaki Ngai niwe mwene thina Ngai niwe mwene utonga gutire thina ukorwo na saitani na kaba thina wa saitani gukira wa Ngai tondu wa Ngai ni ukuhoya thina wa saitani no uhoe Ngai eherie no thina wa Ngai hatire mundu ungi wi iguru riake niwe iguithania na mwene riu twina thina tondu andu matirenda kuiguithania na mwene thina moya atiriri Kasongo niwe wina thina na bururi tuiguithania na mwene uthamaki tuiguithania na mwene bunge tuiguithania na mwene mathina maya mari bururi-ini twi hamwe tuiguithania ona tuiguithania ri bururi witu ni ukuhona twarega ri Ngai egutuheana kinya 2027 tondu ithio twendire irumi tandikira karaini ga 23 ino nayo ri tidire kihiga kaita 23 tukirekereria mwiroreri nake Jesu akiuga ciugo icio cia Simeoni citungaterei aya 23 ningi mwathani agigituma Rezoni muru wa Eliada okirire Solomoni Rezoni ni kura orite akoima he mwathi wake Hadadezeri muthamaki wa Zoba hindi iria Daudi oranagwo oraganaga kuo ugo niguo auga oraga hindi iria Daudi oraganaga kuo tuthie 24 ni atuikite mutongoria wa mbuto ya mikora undu uyu wekekire thutha wa Daudi kuhota Hadadezeri na gukorwo oragite thu ciake cia kuma Syria ona ginya hau uraiga mbuto ya mikora ni hindi yanjia riu kinya ukorwo urona muingi wi ngurite hindi wanjia na riu no kinya tucokerere Ngai kia hinya nigetha Ngai kuria tuheanite aturute kuo thaa ici kwina mundu wi gitanda-ini uracaya
kwĩ mũndũ waneanirwo macira-inĩ, kwĩ mũndũ waneanirwo mĩrimũ-inĩ, kwĩ mũndũ waneanirwo ũthaka wake ũhũthagĩrwo kinya nĩ ngoma ũhũthĩkaga ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ ũthaka ũcio nĩ waregire kũũtwara kanitha na arĩ ũgucĩrĩria anake mokĩte nĩ ũthaka maigue kiugo mahonoke. Nĩkĩ we wendete? Nĩkĩ kĩu Ngai akũrehithĩirie gĩgĩtũma ũrona Ngai? Nĩ andũ aigana maraigana kinya nĩ nginyĩte mũico nĩ nemetwo nĩ mahoya. Kĩu wendete nĩkĩo gĩatũmire mũrano na Ngai. Ngũmwĩra atĩrĩ andũ a Ngai, tũcoke kwa Ngai tondũ no kuo kwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Cokera namba ya maico tũkĩrĩkĩrĩria 0723 006 332. Ũngĩenda kũnyona tũkoragwo harĩa Nairobi town stage ya Koinange harĩ petrol station ya Toto. Kanitha ũcio ũkoragwo na tent nene hau niho tũkoragwo. Mũthenya wa Wednesday ngora kũrĩa Nyamakima building yetagwo Moroline House kũu igũrũ, na watu gũka ũkatene. Na ndĩ rũciũ kwanja nĩ rũciũ ũkatene tondũ woka atĩ ũcereirwo no wage kinya kũnyona nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ. Mũthenya wa Friday ngoragwo bypass ya Rwai umĩte na Kamakis ũgĩthiĩ na Rwai kana umĩte na Kagundo Road wambatĩte na Kamakis, bata nĩ uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Waigo Samata kanitha ũrĩa ũroneka harĩa wa ngoroba. Ũke hau Friday tũhoe Ngai, tũigue Ngai ũrĩa kuga, tũigue mũgambo ũrĩa kũheana, ngũtungatĩre na Ngai akũrathime. No gĩgĩũka kuaga mũhothi nywega kũmũrĩ ndĩracoka mũhuko mũno karũgama na andũ mũno niĩ rĩmwe nganĩ ndũmagĩrwo andũ mena thĩna mũnene mũno ũgakora nginya ũkiuma hau 5,000 hatirĩ. No nĩ njugaga Ngai no mwega harĩ gĩtũmi we Ngai arathimĩte kuaga mũhothi waku. Ngai nĩ ũkũrathima kuwa 500 kuwa 1,000 tũkuĩre gĩtĩ kĩmwe thimiti ĩmwe. Ngai nĩ ũkũrathima. Barikiweni sana. Mũroreri na tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na nĩ njũĩ no tũrĩ kũrehe gũkũ rĩngĩ na rĩngĩ. Niĩ ngakoya na gĩtĩo angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ rora subscribe ngakoya ũrĩngĩ subscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jeffasy wa kũrĩa kwa Murori TV na Castro Media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye. Niĩ Getũ Timo Castro na wapenda sana.